kapona me hamwe nitukenaga ano matheri na ndu mokaga mutirarandiria no mwoka mwiki imwe hamwe tugakena muno. Asante tugacokia ngatho ona nigukorwo guku na gukorwo hamwe nawe na gukirio kira muthikiria witu atiriri to mwaka mutumia ko hamirigo agathie ati tondu mutina iguithania ira ati kana ndwagoirwo Ngũĩ athiguko kinyo muthe nduri uraria kana muthuri agatinda akenuguna tondu irio ni cirekirwo thubu muingi aca muturagirwo guthi na mbere. Life must go on. Life must go on. Ndo watu watereria gĩabio tugeithie muthikiriria akore ndakugeithio hari uri njito Dr. Jane Kimani na ngahoya ati umuthe ni ungiuma ukimenyaga ati kĩhiko nĩ it's workable ni kihotekekanaga na tikuga ati mundu to ni iga kĩhiko ni aturite kĩhiko-inĩ ati hindi ciothe koeto iroka muikurukiriro kega kwende mundu athia akora na irima mekuru no muno ni kumenya atiriri ndakora kirima gikiri ngukihaica ati ndikanoge mukuru uyu uri ingiurenga atia. Asante sana niguo na Kimani ni uyu Kimani wewe Dr. Julius tugeithie ni ndamugeithia muno eroritu Kameme TV na tugacokia ngatho ni ukorwo twi guku thiini wa Kameme TV tondu ni tui he kaundu ukwiruta wita muthuri na wita mutumia na tukiga atiriri to mwaka ati bara ya no karikira na ndu gutigana niguo kitombe thondeke mitambo yaku niguo magikuigue ithe tugithie na mbere no kigwa ni twanjeria o wega na ndakena tondu Dr. Jane agitwira ati ti maundu mothe magikiwarantaga wite mutumia wakioya mirigo ugathie tondu atumia nio magithia no thiko ici kwagaruka muthuri arero niwe muthu arero wene wenguo ciaku nini tumia maroria nie iboyo ciakwa na thaburia ikigabunjikira pika iguru ya uthamari ni muthuri arakiumagare no tutiri haha kwira andu maumagare by the way na tutiri haha kwira andu ninge magikire ninge korwo ni undu ni wagikirikira kuwa ikorwo kihuragwo ngundi rucine na muthenya tutirakwira wikare ninge ukwire kuo no tureyuria atiriri mathina maria ma kawaida in fact na ni megutwira tondu ni njuni mahikanitie gwa kaini ya kaigana Dr. Jane makiria 20 more than 20 years icio ni decade ici makiria koguo cio ni mwana uciaritwo kahitukira stage ciothe agathie teenage riu campus ni araruta wira koguo tugakiuria atiriri conflict hi ona ni ithiaga igicenjagia tu maundu taria hihi magianagira haria makianjiriria kana no tuo maragianira tha ici ni wega tukorwo tugikiaraniria na ririkana maundu maya ni ma kawaida no ngeria na andu maikaikarite hau tukora hiyo na makiundi riu ko murarwira tha ici ri ekariko no hi Dr. Jane tondu ni njui when ni arudero wi sawa wi sawa ru barakuigua thank you muno ngakigeithia eroritu a Kameme TV na twacokia ngatho ni undu wa kamweke gaka gakuhota kwaria na inyue na tugetikia atiriri o mundu ni eguteithika eina e muthuri kana e mutumia ona uhikite kana utahikite na eguteithika twacokia ngatho no nzizi tondu maundu maya nio mari society na tungiakora maundu maya ari eventually wona mundu he mundu waigatiriri umuthi ni ndatigana kihiko giki akaga kuona ati there is hope koguo ni topic njega muno na tui andu ni meguteithika yes Dr. Jane oyo akenguria atiri tondu kaingi ni njuni mwikaga premarital counseling taraga andu matanaingira na nyambe njuni ni mwatarirwe inyue ni mwathire hindi iyo eke kwanja ni nyambe njugi tutiatarirwo tutiatarirwo no miake andu monaga muri ahonoki imwikoetwo muri ahonoki makona ru inyuire maisha niki ni mteremko no makaigwa atiriri ati ona kana muri ahonoki kana mutiri ahonoki ni andu eri maima kwao moka guikarania koguo gwiciria generation ici cikuo niguo kurekirwo muno wa counseling na ni njega muno bata generation ici tugutiekiragirwo muno kana uthi counseling kana nduthi bata ni uhika ithu twathiranga ne ndeka cigana muthenya umwe ndeka nyingi ndeka ta 30 ona ndeka 30 itiathire tukogu ithu ni twiganiga no twitwikio no muhikanie rukoguo ni ngiuga mathina maingi maria twatungire ni tondu tutiehariritio mbere tutiere andu aharirie no muthi utaru tondu ona tukire pastors tugigwa andu ni mareka kĩhiko kanitha gwitu
Undu witu wa mbere pio ni kwamba kumaharĩrĩria. Counseling nyonaga ya bata muno na ona mahikania thutha ucio follow up counseling. O ikarumirirĩa. Tukagĩa na ya kũrũmĩrĩria atĩ nĩ mwakindĩririe mĩeri nĩ yathira na afu mwana nĩ oka nĩ mwakindĩria endeleeni na yale tumewafunza. No tũkĩrĩa kuo mũngĩgĩa na gathĩna. Gwithuĩ tũtiage na andũ tacio agũtũtira. Okay. Koguo Dr. Julius tukĩarĩria rĩ kuharĩrĩrio atĩ mathĩna nĩ megũka ti ũndũ mũru tondũ kaingĩ ndĩrona andũ makiuga nĩ twaragia maũndũ moru mũno ma kĩhiko no tũkiuga kwĩna mathĩna tũtire andũ matikahike. Ndamaya ta rĩu rĩ maita maingĩ nĩnjega hũthĩra example ya ngari. Ũkĩgũra ngari rĩ nĩ ũmenyaga nĩ wonaga ũrĩa ngari rĩmwe cithia ũkora nĩ ĩthũkire bara. Koguo ũgũra ngari ũkĩmenya atĩ no ĩthũke. Na thĩinĩ wa buti ona kwamba wamba kũheo wĩna jeki. Ya buti-inĩ wĩna spanner nĩ kuonania atĩrĩrĩ ona kũgũrũ kũu no gũtũrĩke. Na nĩ ũiguaga ona mathukuru marĩa mathomithagia driving rĩ nĩ mekaga kĩndũ a simple mechanical course. Kuonania atĩrĩrĩ ngari ĩno no ĩthũke. No maita maingĩ okorwo nĩ kĩhiko rĩ tũtiendaga kũrora he maũndũ mangĩũka. Nĩ twendaga kũrora atĩ maũndũ mothe no mathire wega. No hĩndĩ tweka primary tũharagia tukaiga atĩrĩrĩ in case kũngĩthio in case kũngĩthio rĩ ni ubatire ukorwo ugika atia na koguo mundu wothe urenda kuhika ni kindu kia bata muno athie acarie mundu mangĩhota kwaria nake niguo ahote kumo prepare thini wa kuingira kihiko giki. In fact ona ni kuhika kana mundu ru we serious dating ni utigano ya ukoya njoki muthi ukoya rucia wanjiru muthi as in ukienda kuhariria dating getho thie ko tip ri ngucia ni tuguo ni kwihariria kaundu kauga ka conflicts actually ona muno ni andu metikire matiui. We don't know. Thina waka generation kieho monaga tũĩ maũndũ mothe na inyuĩ mũrĩ akũrũ mũhana dinosaur. Makagigwo atĩrĩrĩ ũranjĩra atĩa na generation yanyu na itũ ti ũndũ ũmwe. No mamenyaga tũtiarĩ akũrũ hĩndĩ ĩrĩa maingĩra kĩhiko. Makona ngahe ũndũ oĩ moka makũrio ngĩnjĩra atĩa. Koguo ingiuga ona generation ĩrĩa twĩ nayo rĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ he maundu matoe internet ndiramera maundu mothe. Na ningĩ tũkeyũria setup ya gũkũ ũgoogle internet ri nĩkũ tondũ rĩu rĩ angĩkorwo ciandĩkĩirwo mũrĩmo rĩ environment na culture ciao nĩ tofauti. Twĩna cia environment na culture ya gũkũ gwitũ hardly ugakora andũ maica marĩa maraikara kana marĩa marapasuti maica ma kawaida. No maikario thĩ nĩ cũcũ wao tata wao kindĩrĩtie how tata wao kindĩrĩtie no mendete tondũ ti tata othiega tata wao mwega no mendete na no kindĩrĩtie kana ona mũtumia wa gĩcagi wa itũra ukindĩrĩtie kana ona mũtumia wa kanitha nĩ hatari nĩ ingĩ. Na ningĩ ona o gĩcagi Ngai nĩ mwega aheanaga o mũndũ wĩna kiugo kĩa ũũgĩ. Ona tene ni kwamenyeka thii kwa nyina wang'ania thii gwa ithe wang'ania ni moika ina ni makindĩrĩtie na njĩra ya mwena ũyũ kana ũyũ ukagĩa na mũtiri ũtarĩ wa rika rĩaku. Tondũ kairitu gaka nĩ kahika kena 22 best made ni mĩaka 20. Best made na timo thikũ best made marerwo na hau mũndũ athiaga agacaria mũndũ arona nĩ mũthaka kana mwanake ũkĩina wega hĩndĩ ya ũhiki na ningĩ na figa ya nguo hurĩ gwakinya nĩ hau rĩ ukona atĩrĩrĩ magĩa mathĩna rĩ marorĩra kũ. Na ngaiga thengiũ nĩ Kameme FM tondũ ta rĩu mũthĩ nĩ Kameme TV tondũ ta rĩu mũthĩ he mũndũ ũrateithĩka. Koguo nĩ tũrabatara tũmakinyĩre toma yakwa gũtũkinyĩra na no aitũ na tutigetha more. Twanjĩrĩrie wega na ndake na haya twanjĩrĩrie na kĩũria kĩnene mũno hakinya ni best made reke ya mbere maririkanie cekeri ciringi 300 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa. Njĩra hũthũ mũno makĩria 5703131 account name o wĩkĩra kiugo jaza wĩkĩre ciringi ciaku 99 peke yake.
570 31 31, account name kiugo ni Jaza, ciringi ugwikira 99 tu na ukore ukihotanira ciringi ciaku 300 haria hothe uri thiini wa bururi witu wa Kenya. Ririkana no ukorwo wi muhotani na ni njira huthu muno makiria ugukorwo ukiongerera mieke yaku ya gukorwo ugikihotanira. Ni 570 31 31, account name kiugo ni Jaza, ciringi ni 99 na ni ukwihotanira ciringi 300 hau thiini wa M-Pesa yaku na no ukorwo ngikunengeria kahinda gatakiri kuraya thiini wa ikereka ri ngunengeria ahotani eri. Ni mweka wega ketwambiriria hau habi na tukurika ha mathina tondu mekuo ni niko ndironire ndikane bururi witu wa Kenya. Muthuri ri ara niwe raina pere gikoragwo no we mutumia ndugithuraga re megukurugamirira muthuri wake ara impregnate ayo the mamurugamira ndikane nikugukane akesa to be correct no ndironire rugano ruru githiururuka muthuri ucio riu raina apu yari na iretu ndironia ngairetu hakuhi acho plus mutumia othe riu rike toto ucio ni undu rari andu muno makiria na nitweka wega ni kuuka mundu uria uko tirithania nawe head best man na best best maid ri mathura ni role yao thiini wa uhiki na kihiko ikoragwo iriku. Number 1, agiko ni the purpose ya best man na best maid ti guthakaria uhiki. Tondu ringi maracaria mundu muthuri wina kirugamo kiega, mundu wikira thuti ikaga kuinama kana okorwo ni mutumia murungano na ti uru ni wega gukorwo na andu mathakaria uhiki. No at the end of the day ufatire ukorwo ucagurite mundu ungihota gutengerera kungithuka. Mundu uhetwo number 1 aiko ni muthuri muracagura. Cagurai muthuri ungiheo gitio ni inyueri. Muthuri mungiconokera to mwaka akorwo na miaka na kuati ko mwe 20s mugicerie mundu wa miaka 40. No ni akorwo ni mundu atiriri mundu muhete gitio ati angita muthuri waku uguo akwire ati ayere muthuri waku hau ni urahitia ri mundu ucio ndegukakania nake. Oko ni mutumia wa kurwamira uhikire caria muiretu kana mutumia ungihota kwaria na mutumia waku tondu maita maingi uhota kuona noko aragia athi kumwaria kamera na njira ki mundu ungihota kumukiria na ungihota guthikirira na niko tuga atiriri ni wega muno gucaria akapo succeedete thiini wa kihiko. Ndungitwarwo Mombatha ni mundu utoi ni mundu wanakinya kuu ni ari kwira mugithie na mundu toi ri urigua nake akiruga mabara akoria ati gacira gaka nego gathietio ni gagutukinya na guku koguo nake ndoi njira no he mundu ukinyitie aiko ni akinyitie miaka 10 for example ri he mundu kĩhiko-inĩ ni akinyitie miaka 10 no nawe ni ugithie na mundu ucio ri ni urimenya atiriri miaka 10 he kaundu erutite tondu kĩhiko ni practical kĩhiko muthomaga ona maundu maya turaria haha ri theory no yothe ri waingira thiini wa nyumba yaku he wina mutumia waku na muthuri waku koguo ni practical koguo thie na mundu wikite practical no kona ni mundu uyu ni he handu succeedete otherwise guthii ukaraga wandu na kuokaga ati ututuire nake college nake haro iria anagera cia kiria maundu ri ona ndari ahika. Number 1 mwanegenanie na muthuri waku akwira atiriri wana achagwa ukawa ndetwe karituha ko tuga atiriri caria mundu mungihe gitio. Number 1 number 2 mundu wina ugi. Number 3 mundu ugereire njira iyo naka agatoria ni wega ya advisable ekapo kana hi mundu nowe a different nyo tondoria mutumia uyu na muthuri uyu kana ni wega ekapo. Reke njuge maita maingi andu a marahikania matikome na couple friends agata manjuge ino ni couple na mundu akaigua ni ndirenda mundu tutarahota go flow tondu tokohera mutumia nake utindage ukuma akora Ngũĩ citi njega ki tondu hiru nayo kakimwitigia tondu akeka vega njuge no egoko na mwata waku mugikona couple kaingi kurio na andu ni mahotete kunyita couple makanitha tondu kanitha yo ikona couples acio magithiete mbere mungiko mutire na couple na ni mugata waku ri onake ni akorwo ni mugata stable na reke ngũrie undu umwe hoya Ngai akuhe mugata tondu arata maheanagwo ni Jehova oto kugia na mugata muthuri waku akorwo hi ona niwe mugata kumukira aragucoka na thutha twana igua kesi cia andu mana imahane mun muthuri agathi na best maid kai honeymoon thiago nginya na kiria we maundu ni maingi magekeka
honeymoon ithio nginya na best mate gatigwo muikia gatigwo na magathie. Those are common cases ciana tukora ndikania rwimbo rwa kamande wa kioi Yoike no honeymoon tugathia bas acio rĩu nĩ kwĩna WhatsApp group ĩyo ngakiuga atĩrĩ gĩa na mũgata namba ĩmwe mugereire maundu seasoned friend. Number 2 onako nĩ mũgata nĩ akwe mũndũ mũgima gũgũkĩra. Okay. Hakiri ona mĩaka. Okay. Njugo onako hatirĩ kabo gethe your sister kana o mũndũ ngĩkwĩra njĩra ĩno ti njega na mũndũ ramenya how for you. Nĩ mũndũ ũngĩkua nawe. Mũndũ ũtarĩ na hinya gũkwĩra atĩrĩrĩ no zizi ũguo ũreka rĩ ti wega nĩ ũgahĩtĩria mũthuri ũyũ tiga mwĩtĩo one mwĩtĩo hoa ti mũndũ gakwĩra na agakwĩra ngai niĩ ndingĩka ũguo. My God, mumukia andũ maganjĩra okay ona hĩndĩ ndĩrahĩtia ngwenda mũndũ mũkũnjera bethe harĩa ũrekire ti wega ngagĩthiĩ ngĩrigana ngamenya ngũthondeka atĩa. Koguo etha mũgata ũgũkũrũnga na mũgata ũtagagwĩtigĩra gũkwĩra na njugo ngĩenda mũgata ta ũcio rĩ ndũgethe mũndũ ĩthĩ yaku mũno hiwe nĩ hĩndĩ ũgahirwo kaĩra mũndũ bado ndarĩ wĩra. Nĩ kaũndũ kau nĩ gatũma andũ aingĩ magakĩnyihia makaiga rũngũ mwĩra atĩa tondũ watua kwa irio rũu agagĩkũra ũguo akĩmenya ona nguo iria ekĩrĩte ndũngĩhota. Etha mũndũ igũrũ gĩaku hanini ona mũtũrĩre-inĩ etha mũndũ igũrũ gĩaku hanini tondũ ũcio nĩ akora nĩ ũkũigua na nĩ ũgũthikĩrĩria tondũ he makinya akinyĩte ona ũrenda gũkinyĩra. No anyita koguo nĩ wega ũkagĩa na mũndũ gakũrũgamĩrĩra kĩhiko ũrĩa atĩ ona mũngĩgaikara thĩ tona rũgamĩrĩra ihiko na twanaikara thĩ na andũ atũkamera mũndũ agokaga kũrania mũthuri nĩ ngũtenga tũgaikara kamwĩra nĩguo ĩkĩte kũna ũyũ nĩ ahĩtĩtie ona no ũhĩtĩtie. Hau mwaigire niĩ ndamakie mũno gĩa ndaiguo rĩu nĩ niĩ ndamũgamirio tene atĩ nĩ hĩtĩtie ndeteire oke anjĩre how bad he is guo njĩra mathengio tondũ nĩ twanina mĩaka 10 na kĩndũ na kono ani supportire hĩndĩ ĩyo kĩhiko gũtingĩrĩ ndamũri haha kĩrĩa kĩagũthumbũra maidia nĩ mwĩtĩo ti kĩndũ kĩngĩ. Haya na ndeka twanjĩrĩgie tondũ mathĩna maingĩ manjagia o harĩa mũgĩthegea na kũdeal namo no rĩu ngwenda tũkĩarie ũhoro wa tũracita ngũĩ cia mĩciĩ. Haya kwĩ ngũĩ intano ndarĩria kwĩ ngũĩ nĩ inyuĩ icio nĩ intano no he ingĩ ngũĩ ciĩ thĩinĩ waku ehi maũndũ ũkuo bas thengio nĩ ũcio nĩ ndagĩtarĩ doctor gĩthũki gĩgĩtiuma kũrĩ andũ aingĩ iria we ũkuanĩtie ũgacirehe ikakomo affect inyuĩ na hena rĩu cia kuma na nja tondũ nĩ njũĩ nĩ mwĩkĩte maũndũ maya rĩ ngũĩ nyingĩ rĩ ciumaga kũ nĩ iria thĩinĩ waku iria we ũrang'ang'ana self conflict kana nĩ inyuĩ rĩ kana nĩ na nja wa kĩhiko kĩanyu third party. Nguga atĩrĩrĩ number 1 o mũndũ nĩ okaga na ngũĩ ciake na ngũĩ ici ciumaga na rĩrĩ ũreretwo atĩa. Yes. He mũndũ warĩrirwo akĩonaga no ko nyina akĩhũrwo throughout. Koguo rĩ in his mind rĩ nĩ arona atĩrĩrĩ niĩ hĩndĩ ngahikia mũtumia wakwa rĩ nyone akĩnjarĩria ta ũrĩa nyonaga mami akĩrĩria baba rĩ ũguo nĩguo ngeka. Koguo mũndũ ũcio ona mũtumia wake eka kaũndũ kanini tu rĩ reaction ĩrĩa ĩraumĩra rĩ react nĩ tondũ ũrĩa onaga ithe akĩreact. Ti haha ona thĩna ti haha nĩ history na kũrĩa arereirwo. O mũndũ nĩ akoragwo na mathĩna marĩa akoragwo namo tũtingiuga he mũndũ ũkoragwo kũrĩte in a perfect way na ithuothe tũkoragwo tũĩ atĩrĩrĩ tũroraga aciari itũ ũrĩa mahotaga gũ-solve problem ciao rĩ ũguo nĩguo twĩrutaga na cukuru ĩyo nĩyo cukuru ya mbere. Koguo rĩ ona ũkĩingĩra kĩhiko rĩ ũkoragwo wĩna kĩũndũ kĩu no menya the subconscious mind nĩ kĩndũ very powerful. He maũndũ mandĩkagwo nĩ mũtũrĩre thĩinĩ wa hakiri ciaku magatũra mena kũu thĩinĩ. Koguo mũtumia for example kana ona mũthuri angĩkwarĩria rĩ ũkona no ko nĩ wagũthũka tondũ throughout wonaga baba wanyu akĩgũthũka rĩu rĩ ũkareact ũrĩa ũtũire wandĩkĩirwo hakiri-inĩ ciaku kana he mũndũ wonaga atĩrĩrĩ ithe manjĩria kũnegena na nyina rĩ mũthuri ũyũ nĩ gũkĩra ũkĩraga akauma kahora agathiĩ. Koguo nake akona atĩrĩrĩ ũũ nĩguo ndonire baba agĩka. Koguo bara nene ĩkoragwo nĩ kũdeal na ũndũ ũcio wa ũrĩa ũkũrĩte na nĩkĩo tuga atĩ counseling nĩ very important. Tondũ nĩ tũhotaga kũũria atĩrĩrĩ family yaku rĩ
mudilaga na conflict atia tondu he andu angi meka conflict ko na njira cigana ona ukona ko hiria hena ngũĩ ri he mundu urwaga na ngũĩ yo 100%. He andu angi makira makaiga tiriri ke tumieherere tutikwaria ni guthira irio wiki magically kiama ni gikuhappen ya gatatu ri ukona he mundu kuga atiriri nie ndikudil na nyamu ino mundu ucio ni kwehera kehera thiini wa kiko kiu akora andu makorwo mari uguo mari atatu uguo he andu aria madila na conflict he aria ma avoida conflict makaiga ino tutikwaria horo wayo na he angi makeherera piu ukora mundu ni athie na macio mothe makoragwo ni kuringana na uria ukurite wonete andu makidili na maundu macio ma conflict. He undu ungi ona ingiongerera he kindu twitaga baggage na githungu na ni mbigiga nä mbĩgĩga iria må ndũ okaga titikanĩtio kĩhika. Mbĩgĩga cia meciria na cia ngoro ciumaga kũ mbĩgĩga ici ciumaga rĩrĩ wĩigua andũ makiuga atĩ horo wa kĩhiko. Andũ arĩa me hakuhĩ nawe magereire experience cihana atĩa? We mwenyewe relationships ciaku wagereire kĩ? Kwena kũndũ wanatihio nĩ mwanake wendete kana mũirĩtu wendete na ndũrĩ wahona. Hena ironda cirauga thĩinĩ waku. Tondũ andũ aingĩ nĩ mahikaga kana makahikania mena ironda cirauga. Na ironda ici ti ciaira. Ironda ici nĩ cia tene. Igatuĩka nĩ baggage. Wakinya kĩhiko-inĩ gĩkĩ rĩ na gĩthũngũ tuga bleeding on. Ũkana tarĩ nĩ ciraurĩra uyu mwenake nwanyita mundu mwenake guokire kwamba kuhonia ironda uraririo ukaripuka tuhu ti tondu ni akwariria uru no tondu he mundu wakwariria uguo acoka agikuruma na agiotiga gu antena ciaku ikoragwo iguru uguo wona ng'ania anjia kwario kana anjia gukinyo Kameme gagacoka na thutha icio nicio mbĩgĩga cia tene. Kameme gagacoka kaikane no anyira ng'ania Paulo ajaririo akĩnjĩria akĩngũtha rũhĩ guo no hoto kũngũtha ukona rĩu nake mũtumia nĩ anjia kwĩyamba ĩhũra karigwo haro ya imako no ndĩna ima haha ima mbĩgĩga ciake cia tene kana mwanake no nĩ mũirĩtu hĩndĩ ngĩhota kũruga thaa ici nĩ nguruga rita karikana ndarĩ na girlfriend wari very proud akanjia kũgucia kuma na thutha. Premarital counseling ureka ni kwamba gukurekeria mbĩgĩga icio ciothe. Ideally yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kahinda kaigana atĩa mũtanahikania njegera mũkwariria maũndũ mega na in fact rĩ mũndũ agĩthiĩ counseling mũkwamba mũthiĩ inyuĩ kana ũkwamba ũthiĩ wĩ wika. Ithuĩ tũmĩkaga differently mũkwamba mũke inyuĩ rĩ hamwe tugacoka session iyo nĩ ĩmwe tukoya session ithathatũ tugacoka tukagĩa na session ndĩ nyiki na mũirĩtu nake na mwanake. Tugacoka tukagĩa session ithuothe ana eto ni mukimenyire na hĩndĩ muka introduce ndronire ũũ tondu andũ aingĩ matimenya mbĩgĩga cio ũtangĩika na professional. Rĩu hau he hĩndĩ kũkũbatara mũthiga thabarĩ na mũndũ tondu he mũndũ ũkuona na issue ya marakara na no amenya mũri wayo waimire ha oye na issue cia kwa kuhanĩra mũri waimire ha mũkamba mũgathiga thabarĩ kau hĩndĩ ũkuona nĩ moka sawa rĩ they are free to marry ini mahona ironda tondu icio nĩcio irehaga haro nyingĩ. Oguo pastor igari mbĩgĩga cia hau gatene rĩ na andũ maigaga atĩa arũme nĩkĩ atumia nĩkĩ atumia kabete rĩ nĩoa koguo ona environment turakũrĩra nĩ ramata mũno. In fact ĩyo nĩ tuga atirĩrĩ mũciari wothe ũrarera ciana rĩ umenye ukirera kairĩtu ũrarera mũtumia wa mũndũ na koguo he kĩrĩa ũrandĩka thĩinĩ wa hakiri cia kairĩtu kau karathoma na practical ciothe hĩndĩ ĩrĩa kona nyina nĩ anyira ithe kaũndũ kau rĩ nĩ ekuona nĩ gekũmarakaria na no gatuĩke gĩthomo no ige atĩrĩrĩ rũciũ nĩ ngeka ũguo nĩ ndonire tondũ hĩndĩ ndonire baba anyirwo rĩ nĩ ndonire nĩ ahorera koguo akamenya atĩ ĩno manyiragwo makahorera amwe ĩyo nĩyo ndawa rĩu okora tuge angĩnyirwo nĩ ahoreraga koguo gakamenya atĩrĩrĩ ĩyo nĩ lesson number 1 na he andũ angĩ maikaraga thĩinĩ wa kĩhiko ũrĩa marakũra mũndũ akanjĩria kũlan akaiga atĩ niĩ ndikenda gwĩka ona
koguo no urere mundu na thiini wa kĩhiko kĩũru mũno na wone atuĩka mundu mwega mũno no koguo ngaiga atĩrĩrĩ mundu wothe wĩna kairĩtu kana kahĩĩ urarera umenye atĩrĩrĩ urakarerera gatuĩke mũtumia wa mundu kana mũthuri wa mundu na koguo we wĩ mũtumia rĩ kana we wĩ mũthuri rĩ he hĩndĩ mĩtugo yaku ĩka-reflect thĩinĩ wa kĩhiko kĩa ciana ciaku na koguo rĩmwe andũ arĩa wonaga mũirĩtu nĩ acokire mũciĩ rĩ nĩ tondũ nĩonaga onawe ũgĩthiĩ ũkora ũgathiĩ kwanyu nĩ wandĩkire so no mũhaka tũmenyere ũrĩa tũrarera ciana citũ nao arĩa mareka atĩrĩ na nĩtũkaiga atĩrĩ number 2 rĩ especially nĩ tũrĩ challenge nĩ ithuothe ona ithu tondũ ona ithu twana kũrera hau kona atĩrĩrĩ andũ aingĩ tũtiendete gũthoma na tũtiendete gwĩka research ya maũndũ ma kĩhiko okay no na maũndũ ma kĩhiko ũkona mũndũ nĩ egũthomera engineering mũndũ nĩ egũthomera ũndagĩtarĩ warimũ piloting no ũkona kĩhiko gĩake nĩ kĩũru piũ tondũ ndara take time ya kũria atĩrĩrĩ the most important relationship rĩ no nyende gũthoma kabuku jigue andũ angĩ mekĩte tondũ hitho nyingĩ rĩ thĩinĩ wa mabuku nĩguo tondũ he andũ mandĩka experience tũtigikara nawe mathaa merĩ tũtikwĩra history ya mĩaka 22 nĩ hinya mũno no he mũndũ kuoya kabuku akandĩka page 200 akahota kwaria ndeto yake yothe na kaũndũ kau o tũrĩa tũthia tũgathoma mabuku ma business ũgatuĩka good businessman ũgathoma ibuku rĩa mũtũrĩre ũgatuĩka better person ona andũ nĩ mathome mabuku ma kĩhiko andũ ma succeedete na ũrĩtuĩka shocked that you become a better person nĩgetha makona kĩrĩa na ũmenyo na ona tukiaragia riu hau ri tondu riu rira turike muno he kindu gigwitwo riu ngahi haici ntwage ntuna muri umwe ni uria wakurire environment niguo ngahi hane nyingi no utocie sobe tugeni he ngahi hacia mbeca tondu hau niho hau na tanu rangathitio muthi nguthomaga ya business daily irauga riu nginya imwana iria iradate thaici itirahota tondu mbeca riu ni guthiite gukagaruruka na gutire kunditi gutari na mbeca ko ina become expensive riu kahwa tikare ga 50 ni mo niguo na we ni itumirwo ni ireiro niguo mathina ma mbeca ingenda kwamba kuga atiriri he githomo githomithitio atumia yes na ni ingenda tuthomoke kiriko tondu kia guthomokwo gutire hindi micii ikaiganira uhoro wa mbeca githomo kinene muno githomithitio atumia ni riri cia muthuri ni cito no ciakwa ni ciakwa na geke gweno zizi andu aria maigaga uguo tiguo mekaga ni guti aria angi ni ukuigua taru ni research njikite ihe kaburuti ria twagurire na muthuri wakwa ukaigua mbia cio ni ciahikanitie no andu aria matetwo ni ingi muno ni wega uhoro wa mbia tutige kuhumia mundu umwe tondu ndwakihikire gwake umuhumie economy ru ni regete haria ati mutumia ikaga muci ukareherwo na ikaga muci ni ukuhuta ndio kuhuyuka ungetira ni muthuri uri kurehera ciothe ati kinya maguta ma kiri ni ukuhuma na ni ukumuhumia njugaga atiriri tondu ituikarite thi muno na andu ingi mena icu cia mbia ri undu umwe wa mbia ri ungikanenda mbia ciciare no muhaka cihikanie muhikanie na mbia ihikanie na kuga mbia ihikanie kuga atiri kinyo na nduru yaku wa mwisho ni ingerire kihiko-ini tugaga atiriri tarai percentage ire kuhikania okay no anyita ati o mundu ni aruta percent ino ni ahikania na iria ni agia na maono mayo ni ajia wira wayo niguo no hahe na kiria wewe tigiria tano zizi na muthuri waku ekire tigiria ati ungienda guthi guthondeka njure kana kiria kingiri nduri muhinyiririe okay onake ti muhinyiririe ngenda guthi kunywa gacoda na agatake no he kiria kiahikania mugie na maono tondu hatari maono na kio kia Ngai ni kiugaga ri ati ona andu ni magagitio without a vision people perish koguo na kihiko ni kibataraga a vision na vision ici citigwa ko ni muthuri e wiki
wona ko ne to vogoredia kana ne ko menyonete atumia ingi agukua ciondo mekite maundu manene muno tondu bia cio ni ciahikanirie ukona ne meka maundu mukaiguithaniria wekirona diganaine na kiria nie ndirona no tofkia ndona ri 30% ni hikanie ici ngiri ha thitima weri hakena ici ingi ci hau ri thie twama twaku na kia kingiruta mundu ndakihinyiririo koguo kiondu giki kia expectation nikio kiarehe conflict mĩciĩ tondu counseling nyingĩ tũikaire thĩ nĩ cigathiĩ njĩra kana cikagarũka njĩra ĩno ĩngĩ kũrĩa athuri rĩu maregire kũruta wĩra nĩtũgũka hau na nĩ athuri makiregire twĩ roho-inĩ tũtonde tũkunda tũmaĩ tondũ ĩno nĩ iyo na wakigua tũthiĩte na mbere kwaria ũhoro wa ngũĩ thĩinĩ wa kĩhiko twamba mũthingi wega mũno makĩria twataũkwo maũndũ maya maumaga kũ na oho no tũthiĩte na mbere na gũkorwo tũgĩkĩmarĩra na ndĩrona nginya ciũria ciaku nĩ ngũkorwo ngĩcokereria nacio na njokerie na ciringi 300 iria ngũnengeria mũhotani witũ wa gatatũ na wa kana wageria harĩa 570 3131 account nĩ mwĩkĩre kiugo jaza na ciringi wĩkĩre 99 no kwa ihinda rĩrĩ ke tũkunde maĩ tũgĩre nditi ndũgathiĩ haraya nĩ gatithio tũracokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Kameme TV. Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Hello, Tatua Foundation. We are Railway Children's Home. Amaretwa njĩtagwo Dr. Susan Owuor-Njũgũna nĩ yambĩrĩirie gĩikaro gĩkĩ gĩa ciana gĩtagwo Railway Children's Home. Twĩna ciana 36 tũkera mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkana ti kawaida kũririkanwo no nĩ Ngai ũtũmĩte tũririkanwo nĩguo nĩ tũragoca Ngai na tũkamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũririkanwo na nĩ tũrenda kwĩra andũ atatu nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega marutaga makatuĩka a kũhutia ngoro cia andũ kũhe andũ hinya koguo andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko makamahe mwĩhoko. Thank you for impacting our lives and changing our story. Congrats! I love it. It's the kind of launch that Betty does, but it looks like a mini wedding, to be honest. I feel like it's the age difference. She treats me like somebody who's actually older than her. There's a hole. Yeah. My jeans just ripped open. Guess there's too much goodness. I invited Robert today for my sisters to meet him. Hi. Wait a minute. I know that beard. Jumamothi, mweri mirongo ĩrĩ na inya June. Kameme, kayo ka mũingĩ na Kameme TV. Kũnyitanĩire na Jose Gatutura, Machete the King na Samido. Tũrakũrehera Tumo ya Safari Rally WRC 2023 Nekoria Malin Resort Naivasha Nakuru Highway. Shaking down the stage, Jose Gatutura, Machete the King na Samido. Koigira no matano majomo regular VIP 1,500. Tumo ya Safari Rally.
wa Kameme TV tugagicokereria ngakihoka ati ni uthite na mbere na kunyitanira na ithuĩ twathomũra hanini na no tũgũthiĩ na mbere na ndereti tondũ tũna ithaka no nĩ mũranjũraga kũrĩa mwena wa Facebook nĩ gũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ciaku handũ gatakĩrĩ kũraya tũraria ũhoro wa ngũĩ thĩinĩ wa kĩhiko na by the way gũtirĩ kũndũ gũtakoragwo na ngũĩ kana nĩ mawĩra-inĩ kana nĩ nginya makanitha tondũ andũ maratuthũrana nginya gwĩ kanitha cia CV we cia kĩrĩa koguo rĩ ona kĩhiko ti special koguo tigai kuga atĩ kana thirikari ĩte kĩhiko disaster aca conflict ci handũ hothe as long as we rungu rwa thĩ ĩno mwathani atũmbire na no nginya tũmenye ũrĩa tũkũhota gũikarania no nĩ tũkũrika hau na negerie mũhotani witũ ciringi 300 njĩra hũthũ mũno ya 570 31 account name kiugo nĩ Jaza ciringi nĩ 99 na nigakũnengeria ciringi 300 mũhotani witũ wa gatatũ egwĩtwo atĩa George Mwaniki no wĩhotanĩire na namba yake ĩkĩringana na 234 hakũrĩa mũhotani witũ wa ciringi 300 na nĩwe gandĩki mũnengeria cekeri ciake Mr. Mwaniki. Yes. We mwega. Nĩ kwega biũ. Ũratũnyita wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Mwĩki kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Nĩ mũthire haso? Haso nĩ hĩndĩ tũraingĩra. Nĩkĩ wĩkaga? Ndĩ ndereba wa rori ya maĩ. Ya maĩ? Nĩ. Nĩ ũndũ mwega. No gakĩgeria mũnyaka kũrĩa mwena wa Jaza. Nĩ ngweretie. Rĩu nderwo ciringi 300 nĩ ciaku. Ngai nĩ ciakwa. Ĩni. Ndiaikena mũno na mũthi na mbere na kũrathimwo. Karibu sana. Asante. Kĩgĩa na mũthenya magathiĩ kama distributor maĩ. No nginya mũthĩ manyue maĩ biũ. Thank you. Thank Asante sana. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Mr. Mwaniki ekũrĩa Mwĩki ona no ũkorwo mũhotani witũ wa kana ũkorwo ũgĩkĩhotanĩra cekeri icio. Na ona tũgĩthiĩ na mbere kwaria ciĩgiĩ cekeri ririkana no wĩigĩre ngombo na interest njega mũno makĩria tondũ Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte kũnyotora nyota waku wa cekeri we wĩna bata wa mbeca. Maraheana ngombo na interest thĩ mũno kũrĩa mũndũ wothe harĩa hothe arĩ Kenya handũ ya rũma we wĩna hihi mathĩna ma school fee ũngĩenda gũkorwo ũkĩongerera stock yaku ũngĩenda gũkorwo ũkĩambambatĩria mũtũrĩre waku ũngĩenda gũkorwo ũkĩgũra kĩndũ nĩ ũraheo mweke wa gũkorwo ũkĩoya ngombo ũkarehaga kanyamũ kanini o mũthenya ta rĩu ũngĩoya ciringi 5,000 wĩkĩre stock yaku kana wĩke karĩa kaũndũ karĩa ũrenda gwĩka o mũthenya ũrĩrĩhaga 200 shillings peke yake ũngĩenda gũkorwo ũkĩamũkĩra ngombo ici no ũnyite Dhahabu Microfinance Bank kũgerera namba ciao cia thimũ nĩcio ici 0727 880 880 0727 880 wa mahorera ni ũgũkorwo gĩteithĩka na kana ũmacerere wabici ciao harĩa Reliance Park gorofa ya mbere kũrĩa Kamakis bypass kũng'ethanĩra na Green Sport Gardens kũu nĩkuo Dhahabu Microfinance marĩ ũgathiĩ ũkamatarĩria thĩna waku ũrenda ngombo ya mbia cigana na makĩgwa marĩhi nĩ mega interest ĩthĩ ũrĩrĩhaga kanyamũ kanini o mũthenya tugathiĩ na mbere gũkorwo tũgĩtindĩka ndereti itũ kũrĩa mwena wa Facebook ndike kuo Mĩrĩ Gathoni ngoda mũndũ witũ digital aiga mũndũ wothe ũrenda kũhika nĩ wega acarie mũndũ wa kũmũharĩrĩria ciĩgiĩ kĩhiko o ũrĩa Dr. Julius ekugĩte Mĩrĩ Gathoni ũkiga tondũ makĩhiko ti mũthako na tukaiguithanĩria hau Baba Douglas nĩ ũraiga atĩ kana thirikari ĩtangathe kĩhiko ta disaster well tũtikuga ũguo tondũ nĩ kũrĩ ihiko iraruta wĩra no twakiuga nĩ ikoragwo na ngũĩ Moses wa Ũthĩrũ kaiga atĩrĩ mũndũ nake ũrenda kũhikania ngwĩciria nĩ andũ erĩ o mũndũ ũrenda kũhikania na kũhika rĩ ethe mũndũ nĩgetha eke atĩa atĩ mũraiga ũcio nĩ wa Ngai na thirikari boy child under siege asa boy child madare under siege asa tuna mũndũ gena angĩenda gũkorwo agĩteithĩrio ha ena thĩna na wazee wa kukunywa pombe mpaka 4 am regularly tumeongea 5 years now of marriage but huaski bado anakuja 4 am na saa zingine pia kulala nje please advice na nitũgũkorwo tũgĩgĩkinya hau tũkinyete ha wĩra tondũ tũkwaragia bia ũhoro wĩgiĩ mbeca kĩhiko-inĩ na watwĩra he athuri matarenda kũruta wĩra Bishop witũ Charles Ng'ang'a kũrĩa mwena wa mamlaka atũhunjirie Sunday agĩtwĩra wĩra nĩ kĩrathimo na ti job augire wĩra tondũ no ũkorwo ũtarĩ na job no nĩ ũraruta wĩra na nĩngwenda gũkũria tondũ atwĩrire atĩ mũthuri ũraruta wĩra ona nĩ akoragwo na gĩtĩo nĩ aheagwo gĩtĩo na tondũ job kũrehe mbeca ona mũndũ ũrebarabaria rĩu rĩ haha tũkinyĩte ha hena mũthuri wa relax aiga na relax we na shusho me WhatsApp group ĩmwe ndarĩ arenda
na nĩone na mutumia akoya majukumu maya riu hau naho heguthia atia tondu ni hekurehe ngahiha na ngui in fact kiuke gikiuga atiriri muthuri uregete ku provide la family yake ri yes ni muru uregete ku provide la family yake ri ni muru gukira ni areganite ni ta kuregana na witikio githugu kimwitaga infidel yani mundu moru pio mundu uregete ngai mundu tari na witikio kogo mundu ucio urarega kuruta wira ri ni abataire eyuria atiriri agiko ngai ni ararega akaiga mundu wothe uhetwo kanua agiko nduruta wira ndukari ri na number 1 kanua ni indication ya kuonania atiriri ndungikara utekuria kogo he wira ngai akuhete na ngai atiriri thino urokira riri number 1 na titiate ni ogutwiga boy child ri hena thina tondu muiritu ni mania fashirirwo maundu-ini maingi muno trainings nyingi muno ni irekwo kuri airitu ugitaro na women's meeting ni irekwo nyingi muno cia kuhota ku empower mundu ugwitwo mutumia no tukacoka tukariganirwo atiriri mwanake uyu ri ni tuona tai sawa tutire ukona onamenya ona kihiki ngigwa bara ikiragwo kirothie na mbere no tie kurira weribaribe muthuri angiringwo ni ngari na hau bara-ini ri andu mamura makagate ya ni mulevi mutumia angiringwo ni ngari na hau bara-ini ri ona agiko ni anyuite ri hairagwo ha ni hekirwo bump koguo kukona atiriri oma mwana wa kairitu ni arorwo muno gukira mwana wa kahi na no mwaka tucokie maundu macio twambe turore no tugacoka tukaiga atiriri nao hena iritu makinyite mundu akinya handu akona ati ni ndina mbia na ndina mwanake twina ndugu nake mwanake uyu ni araiga atiriri he time delivery hote gutwara kanyamu nake mutumia akaiga atiriri ndina cio akehotha we mwenyewe na indo ciake na indo ciake akaiga atiriri weke ici ukanengere baba mugoka na mwandekanira ni thiri kana riu gwathia ore angiona matienda thiri maiga we me just want ndendo muthuri njikarage nake na ni ekwigura tondu gukigura ku riu muthuri akaigwa atiriri ni wane muthuri mbia cia ukugura koguo agathia akuracia na mbia ciaku kiria wandika thini wa meciria ma muthuri ucio ri you are ready to provide na he andu metereirio guo he tuge tiothe no he iguta tugumete iguta he iguta cietereirio gwikaga atiriri ni ndagurirwo agacairio TV nene mundu ucio kugeria kumukiria athia rute wira ri akimenyaga ni uthukumaga mbia ri undu ucio ni muritu already ni wa muteithia nikio kuona riri he area andu matuire mateithagio ni ma NGO andu acio ri ni maremagwo ona guhota gwiteithia ona kwiyukiriria tondu no mwaka etikire ni muthini atugire ikeri angiandika ni eherire hau ri he tubesha takona ni wathira koguo mundu uyu nake muthuri uyu ri etikitie nie ndi kihohio koguo ri ni no mwaka njikari uguo taitangi tondu niguo ndeithiririe mutumia uria koguo gati ni wega mutumia oiko mwanake nenda ukuhikia reke onake acarie kanyamu ndirikanaga baba njire atiriri hinde ndaige ndenda kuhikia pastor Jane ndakire pastor anjuye atiriri wina ki riu ndeciragia no mendambite gwiciria atiriri no korwo muthe ni ndonaga andu magitwarwo ni baba wao ndeciria ni ekunjikiria mundu aguranagirwo ni urakituga mundu aguranagirwo ni ithe ni ndeciragia ni uguo anjire atiriri amborehe mbeca iria winacio na how that undu ucio ni watumire ati nyambe njirite tuge maundu mati mahuthu ngiamba ngithie ngithukumanga ngireheka kamanjika akenjia riu twire ndi guthie no kone okirire muthenya ucio anjire atiriri ni tuthie ona ugutani waingira koguo no mwaka tucokie maundu amwe muiritu ona ko we desperate ate kuhika either okone ukuhikia muthuri umuhe mbia then be ready to be a provider the whole of your life thafari yothe tondu we ni we in control na number 2 muthuri agikoo ni ukwenda wikarira giti giaku wita muthuri ukaheagwo gitio no ugasavwo wega itikira giti kiu giaku tia gwitikira tu gwitwo muthuri no ndwenda gutake up responsibility haya no Dr. Chidona nikara wina mawoni tona igira he thino uyu wa njohi tondu naguo ni urehete thina guthiete atiri madam no zizi nyambe nyongire kaundu o hau pastor kwaragia hatire oru na mutumia guteithia muthuri that's true okay no muteithia ona hatire mahetia ndukamrehere budget ya 500,000 ya hiki we uthukuma 200,000
mwanake one mane hinyiriirie ni ona ngiri ciake 50 na no kirathimo ito ni Ngai ugituha kiria te ona ngiri 5 hau mundu ni igatirige kiagithia gacie we gacia no gwakinya ni tukota kugayana majukumu ona kenda kiwe muhinyiriirie kinya muico oria ru ingenda gwaka ogwe kuga ni riri he andu amwe moka makanyita mwanake ono uramutwara gaji ukaigereke ndimuthambie ukanyita mundu ugathambia mundu ukamugurira nguo agatuika mundu mundu ukamugurira nduthi agatuika mundu kana hiyo ngari ukiringa na hoti wa muiretu ndo mutikanetie mundu ukamuruta nyumba ya haria ikara ukamutwara nyumba njega no urariha mundu agiuka gwaku mwahikanie tondu kaingi ni muritu ukona nyumba ri gutanya atia no anjire na kumuhumba no ndreiga atiriri onake ni agekwa atuike let him also grow reke abe akoe na level yake na tukaige tutugetekia ino niyo level ya mundu reke abe etekia ukura na level iyo no kaingira level ini yake mugakurania tondu hau no urakora ndo atumia mage complain muthuri ni atuike irresponsible muthuri school fees ni agotigeire thitima ni agotigeire nyumba ndarihaga rent oke agathia akanyua he muri wa njohi uria twagio kumenya anyuaga niki okay kiuria kia mbere njugagia ni riri mukihikania no anyuaga kana atia kunywa iguru tondu kwa andu mamwonaga no aranyua gukire ateithika ni mbia ni ona nyinge ngiruaga kinywa ihinda igaiga muno mundu ndarainuka mukindetire ni akoragwo unfaithful tondu he mundu uyu tuga Ngai ni agateithia twakinya hau na Ngai ni akuhingũrire maitho wona koguo ni kwĩũria atĩrĩ thĩna ũyũ nĩ wawonete kana nĩ ũndũ woka angĩkorwo nĩ ũndũ mũgeni rĩ ta wĩũrie atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ hihi he kĩndũ aragerera akaga mũndũ angĩhota kwĩra akorĩra njohi-inĩ kweheria stress nĩ tũĩ athuri aingĩ ona manavutwo mega na matiĩrĩ atumia tondũ nĩ maraigania gĩtĩo gĩakwa nĩ gĩgũthira he mũtumia aingĩ mokĩra magathiĩ Uhuru Park magakoma Waini wakinya makainuka ta mundu atinda wega tondu ni agetigira ndera mutumia akwa ndituire wega ri ni ekuruhe gitio ngakia mutumia na itho hena wega tukuruta muthuri agio ni kumenya orio tarika na thabari yagira ya muturire ri am with you wena wira kana utari kwa ndo akinya muthuri akanjia gwetha murata thini waku akaga murata tondu unegenire kuma hindi ringirie kinya ria thire na kwa thuri moraga na ndikuga uguo niguo kwagiriire to tiguo kwagiriire ni kuri amwe moraga mundu kaigua athire ati guikara na thuri akore mutumia hua na juga atire ithio turi atumia ni matumia ni marakua mirigo minene no Ngai no aguteithia kuhe ugi wa kudeal na muthuri ucio waku akuhetuka uge kamwe tukahitho kamwe akuhithuririe unge murahithuriria baba kahitho kangituma muthuri ucio kage mucii tene however hego ikinya ne kesi teno yo gakiraga njari nigu eno ne crisis eno gu ne issue athire kena ne hatondu akomaga kwao agaruta kobia cia kunyua gugakia and it's been 5 years no amomemirie atia ne komemio wage guko muthi no zizi wage guko muthi ni ndiureire ku tondu ba ndungike komera gite kia ba ni ukuganda wage guka next week kana nite gwitu itua na hau no njira atumia kana akone athuri muhe ultimatum okay atimena ziruta wira muno we serious Ngũĩ tariu tungiuga for example ri yes twagaga kurugama tuge tariu gitwara ngari ukaga kugera he handu umenya atiri ndingigera mwena uyu wa bara to no nyitwo ni kana nguthwo ni ngari kana nguthwo niguo ukahota ukona atiriri tariu ukona andu mahete gitio sheria cia bururi muno yes he maundu matangika thiini yes mundu ni aigwa ati nie ngoragwo ndi muici piu no tondu ndina karoka wici no ndingiia tondu ndetigira guthie njera no na mundu uyu agakinya handu akamenya atiriri ngiongera hau pastor ukona atiri mundu ni amenya atiriri njuke thaa 10 no ndiriri ahune
ona he handu makinyite kwaigua ni magirwo ndumiri Kameme FM kwaigua atiriri ati muthuri nginya ni arathuguma uriri anyua gokira ukahura macuka mundu ucio akamenya atiriri maundu mwena wo ungiika maundu ona uria gwika ri you will take it no gwika ati no gwitikira koguo mundu ucio wika atia mundu ucio ndagacenjia is spoiled na ni amenya atiriri whatever he does covered riu he andu akinya uguo ultimatum na ultimatum ti kuga atiriri kwanirira ni kuga atiriri nie ithe wa ng'ania woka thaa cigana ona nie he maundu ta gwikira ndiga kuhiuhiria irio na nyagitio kingi muno tondu mutumia tuge atiri the truth is mutumia ndombirwo ngombo ati ni uri ukaga ona uko ni woka he mundu ngiwa atiriri aima thabari na turera ma mundu ucio aima wira no o ni mundu uthiite akanyua the whole night no ni aroka na akarehe bara mucii ati ni arenda gwikirirwo irio ni arenda gwikirwo mai ma gwithamba maundu macio mothe wa mwikira weka atia wa muoni atiriri ona rucio ikoguo koguo ri no mwaka ukinya handu ita mutumia ona thuri tondu he angi nayo makirumagwo ukora muthuri aturarumagwo ni mutumia akarumwo ni mutumia no mwaka ukinya handu mwe ona kuhurwo ukinye uge atiriri nduguthie na mbere na tuwe hau taru uko 5 years ultimatum ya guthie mwire waga gwika no ru ni nguthie iyo ni he handu ngikinya tondu ona kio kia Ngai ni gitikiritie infidelity kindu kiu gia kumanja to mundu waga guka kinya gucini akogo kundu for sure niguo kana tiguo akogo kundu ni tutikugana we na ni ati niguo ati nduike de mutumia waku let us agree on one thing ni kumura ultimatum kuuthiaga ri please ni uguthi wikare ndigũkuohera rĩngĩ na ndigũkua wĩ mũrigo to mutumia hena kĩronda arakua ũtukũ ũcio mũgima ndageire toro arorire mũthuri wake hihi nĩ kũgũthwo nĩ ngari nĩ kũhũrwo nĩ mĩkora na hihi ageire kwa Jeni kana kwa Mĩrĩ kana kwa ũrĩa ũngĩ mau nĩ meciria matatũ areciria abotari atĩ mũndũ ũrĩa ũratigwo nyũmba ĩyo ena kĩronda ngoro tondũ nĩ arakuona kona ũkĩnunga perfume ũtararĩ nayo na takugureire na ona we nduri na perfume ona kendari no hega perfume okakinungaga athio kana Ngũĩ na velvet okekirite na tire agathiite nayo ni kuga he handu aragi na icio ni hure na magraduate okona na kinyaga shati ni akamwe ni atwara kuria ru ni okacenjia ona we ugona ni ndi na giteo kiria ndihete ukira na giteo giaku uganie tang'anie ndigiteo kia ndihete ithe wa ng'ania ni ngomereirie ni nguoheire but kuma riu ri next time ni ngoda ikare thi na wete aciari kana wete andu atiri ungihe giteo umeranie na giteo kinene ndoka kuga atiriri muthuri wakwa kana mutumia wakwa ni atuitua angikorwo ugukienda guthia kuu ri thie no thie vio ni na ngoro yakwa menyage no wathire kwa ng'ania simple as that nyoguo yes haya tuna kiuria tukeheru heriri ici cingagirira andu agatatũ no tutwara handu hangi ha itandu andu angi me iguru wa waku murori atire mutumia nugira tumia me farafaria tondu ma we farafaria ni kuritu economy ni ritu no tugoria atire na yuga atumia ni makua mirigo muno makiria wina twana tunini na hii ni atanya guthie wira hethe no riku mutumia angeikara muci ambe arere na akiheagwo mbeca ni hega muno hagihotekeka okay hagihotekeka ona ndaikarie muci miaka igana ona angiria ciana ciakwa okay kinya ndiga mucio akinyire 10 years no ndagithomaga kinya ndiga mucio akinyire miaka 10 na ni hakona advantage nene muno ungihota no tiwikere mucio uguo no ndogogagia tukekinga kiororia thogiri na tai we tuikare muci athi akanjathega tai gikomba gathinga huko hau uguo no wa mwigati cigukite ni ukiendire tai kana kaundu ta kau kana ona gaskati niguo no gakihota kanyamu ngihithira tondu mutumia ni ake na hindi gaiga ni ndagura diaper ndo ndakire na list indo ciothe ona utuke ndeito yari nape ndikiugia atiriri ungihota kurera mwana we mucie wehe kiheo gia kinya tene wehe kiheo na kihuruko gia kinya tene tondu ciana ici we mwenyewe no acihe value ciaku okay
no anyita ciana ici no hota kwirungira ciana ici no hota kuhanda mithingi hangĩhotekeka atĩ nĩ ũkomborere ciana ciaku rĩ kana ũgĩkona biacara ũriumagĩra tene okay no ũkona biacara ũriumagĩra tene ũkamenya niĩ nĩ ndokire no gwĩkinya thaa ithano niĩ ndĩ nyũmba gwakwa nĩ nderega ciana kinya hwaĩ-inĩ ona kana ena mũirĩtu wa gũgũteithia kana nĩ atĩa we you are a present mother koguo ingiuga either wĩvange ũndũ ũngĩthiĩ ũgacoka tene tondũ gũikara mũciĩ beginning to the end hararitũha ũkaimagara ũgacoka tene kana akanyamũ ũngĩendia online thikũ ici ũkorwo na online ũngĩkorwo na internet kaũndũ ũngĩkaga online kana wĩongerere value anjia gũthoma ũrĩ o kũu ongerera gĩthomo wĩ hau ĩka kaũndũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana ici ikaima no gakorwo igũrũ wa harĩa ũrĩ no weke gakosi ona ũrĩ hau ona cireka online no ũthomere mũciĩ do an online course koguo ndũrĩ idle mwana agĩkoma na wewe na mabuku maku online nĩ ũreka degree yaku nĩ ũreka certificate nĩ ũrathomera kĩ mwana o hĩndĩ ĩrĩa agakinya mĩaka ĩrĩa mwaiguithanirie mũthuri waku rĩ ndũrĩ ũrĩa wahanaga you have upgraded niguo haya mawoni nĩ maingĩ marriage failure has so many ideologies nĩguo arauga all factors listed separating the order of the day atĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno macangagĩra ngahĩha ici atĩ he atumia they toil for men a woman works and in the evening the drunken husband must pour the cooked food mutumia no araruta wĩra no muthuri nĩoka anyuĩte na akang'aũra irio akahũra mutumia na akadestroy the household items na marĩ oho manyitĩrĩire ũcio nĩ mwĩroreri atwĩrorera nĩguo na pastor Julius utanacokia njuge atĩrĩrĩ mutumia ũcio kiu nĩkĩo kĩarĩ kĩroto gĩake eka iritu kanini kiu nĩkĩo kĩko kĩrĩendaga muthuri ũcio nĩ atĩ ndangĩcenjia tondũ wamũreka gũitĩrĩria irio na akũhũre kwanja akũhũre na ũgatolerate kũhũrwo rĩ we wĩ mũtumia rĩ ũguo nĩguo wahoete Ngai agakũhe kĩhiko-inĩ ma nĩkĩonekana ũkĩrũgamĩte na nĩguo traditionally ũguo nĩguo hiko nyingĩ ihana traditionally nĩguo na tũkũrĩte andũ andũ aingĩ makĩonaga but ũguo nĩguo kwagĩrĩire gũtũra kana ũmũthĩ no tũhote kũmarĩria o erĩ magĩrĩre mũthuri agĩrĩre na mũtumia agĩrĩre haya thobe ya mũico you've spoken ha twaria ũhoro wa mbeca tũrugire mbeca ihikanie the best way according to Murori ni family muikare mwĩ hamwe kama wife is unemployed sit and plan with what your husband brings home and vice versa hiyo hingine ni family break ati ona mũtumia akirehaga mũbange nginya cia mũtumia to cia mũthuri wika niguo ndaigatiriri mbeca ri mbeca no mwaka mũbange mwĩ hamwe na mbeca itiamba ona ti kũbanga mwĩ hamwe mwambaga kũgetiriri mwĩna maono mũkaigatiriri for example twenda kũgũra kĩa gĩkĩ nĩ kĩa 100 then gĩakorwo nĩ kĩa 100 ri mwaikara metha-inĩ mũgatua atĩrĩrĩ we ũrĩrĩha mbeca cigana tondũ he mũndũ ũgĩkorwo no kwa mũtumia ena 5,000 we mũthuri na 100 ndũngiuga 50-50 rĩu mũtumia no aigĩte niĩ ndĩkũnengera 1,000 nawe rĩ nĩ ũrĩkĩrutaga mũno korwo 20,000 nona nĩ kũiguana no hĩndĩ ciothe ona ũngĩkorwo mũndũ ndaruta wĩra for example okorwo mũtumia ũcio ndaruta wĩra make sure thĩinĩ wa mĩbango tondũ ngĩigaga atĩrĩrĩ harĩa hena ũiguano hau nĩ wakona kĩrathimo handũ hena ũiguano nĩguo haya nĩgũra nĩnjũkure tũmarĩge tũrike rĩrĩ haha nĩ ngũĩ irĩkũ thĩinĩ wa mũciĩ nĩ mũgwetha third party na no na tondu kai nitugire hena best made na ni kuri andu angi no ni maundu marikuti mothe magitwati mathogithi naki mafataraga muthie kwi mundu wina ugi wa kira wanyu ni haru mwakinya mugatiri ai uyu ni twageria ni twaremwo riu haha ri then twete athuri kana ni twete ndio kana aciari ni metagwo twete aciari riu ni hakinyaga njuga atiriri number 1 ni hakinya handu mutirahota guikara muri heri mukaraniria mugako hindi ciothe ni mbara ni kurumana uyaria ungi no araria mukona atiriri muri eri mutingihota kuiguana riu hau ni hendaga mundu third party ungihota gutuma we wita mutumia kana wita muthuri ukire uthikiririe uria mutumia waku kire aragerera na hekaga atiriri andu aingi thiini wa ihiko ri makoragwo magithie kurehe kesi yao ri
uria urathikiriria akoragwo ehaririirie kwi defend tiguthikiriria athikiriria arathikiriria niguo ahote kuruta matharaita make na kihiko gĩtigake koguo. So key number 1 ni kumenya atiriri angĩkorwo mũndũ ũrĩa ũramenya hindi ciothe mĩkana nake ni kwi defend are defend ri conflict yo ni kwenda mũndũ ũngĩ niguo ahote kwĩra mũndũ ũyũ ri thikiriria ũrĩa mũtumia waku araiga o thikiriria ũrĩa mũthuri waku araiga. Riu ũngĩona kweli mũtirĩ hindi mũkaria mwage irumi kana kwĩra na ũru ri then how ni wega gũcaria that part. Number 2 hangĩkinya handũ atĩ mwanjĩria kwaria mũndũ no korwo nĩ kĩndũ akũgũthe ri that means gũtirĩ hindi mũkahota ku solve maũndũ. He mũtumia ũkinyĩte akaiga atĩ niĩ ndihotaga kwaria mũthuri wakwa tondũ twatua kwaria ahũrai coffee. Okay. Koguo nona conflict yo ndĩgatuĩka i solved. How ni he kũ need that party. He handũ ũgĩkinya uge atĩrĩrĩ third party nĩ yathithika tondũ mũndũ ndahotaga ku understand ruo rũrĩa ndĩna ruo. No mwaka mũcarie mũndũ ũngĩhota gũtarĩria ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Rĩu hau nĩ handindaga third party. Na nĩ njũona pastor nowe kuongerera areas ingĩ. Ona nĩ harĩ maũndũ ma gũcokera. Okay. Ũndũ mwarĩrĩirie mũrĩ inyuerĩ akaiga nĩ ndatiga hĩndĩ ĩngĩ agacokera nĩ ndatiga ti tondũ tũnini atĩ ndũnaita maĩ ndũthogithio tigire harĩa. Nĩ maũndũ serious. Nĩ maũndũ serious. Na kaũndũ kau nĩ gathiĩ gagĩcokeragwo na nĩ ũndũ guo nĩ gũkinyĩtie andũ kahũma. Ũngĩkahũma ndũkohe mĩrigo. Utanoha mĩrigo etha third party. Third party uyo no. Third party no akorwo counselor. Na kaingĩ njuga ndũgethe andũ anyu. Tondũ hotoka na kora kũndũ kwagĩire thĩna tondũ aciari aku na aciari a mwanake maregire kũiguanĩra cira-inĩ wanyu. Thĩna wao wanjĩirie cira-inĩ wanyu. Na kuma hau thĩna ũgĩũka ũgĩtamba mĩhĩrĩga ĩno yerĩ na makĩmena na tondũ ona ũrĩigire atĩ ũraiga ndũregetwo wega. Na nĩ andũ mainterpretaga ũrĩa mekwenda tuga kaingĩ eheria andũ anyu a hakuhĩ. So andũ anyu na andũ a mũthuri kana andũ a mũtumia. Oerĩ tondũ na mbe mwana aciari nĩ magarwara nĩ stress. Mathĩna. Mũtu ciĩrio na mĩaka 70. Nuoka wa mũthuri wakwa hũrĩte na anjĩrie na ekũnjita. Mutumia ũcio nĩ njia kũhaicia cukari. Kana mũthuri nĩ wathiĩ waiganio na wona uko nĩ mũthuri nĩ mũtumia ũharĩte. Thoguo gakũrora ũguo mũthuri ũcio nĩ njia kũgũithia cukari. Mũthuri ũcio maica magathi mahoererekeire ũtakandũ. Mũthenya ũmwe kaigua nĩ ahorire. Tiga kũmũhe stress ĩtarĩ yake. Aciari makinya handũ meho nĩ maheo kĩhurũko. Reke monage mahũa ma kĩhiko. Kemona ya tususu. Mona ya tususu na mũgĩthekania kũmũgĩthiĩ thigũkũ. Noguo anjia kũmwĩra gũthiĩte rĩ niona kũrĩa ndigega kũrĩa oyaheire mũhiki. Mũtumia ũcio nĩ kuona toro na nĩ mũkũrũ. Athi kũgũtha mĩaka 80. Ũtukũ ũmwe kaigua na emirwo nĩ gũkĩra. Ona ngoro irahũga kahora tondũ wa stress irio mũtwarĩire. Tugaga etha mũndũ neutral. Mũndũ tarĩ mwena either. Mũndũ tarĩ mwena ũyũ kana ũyũ. Hau nĩ tuga no ethe counselor. Ũngĩkĩaga counselor makanitha maingĩ nĩ makona structure. No wethe pastor na tũhoe atĩ pastor ndegũgũtua kĩhunjio. Sade Samon rĩ. Tondũ hau nĩ tũiguĩte andũ aingĩ mũno na nĩ tũmũhetete o pastors ona ithuĩ twĩ pastors. No mũndũ akwĩra kaũndũ na akorwo nĩ mũndũ ũraigĩte harĩa ndũkamũgũithie ngathe atĩ tondũ ũrĩa wamenya. Kana oho pastor akorwo nĩ mũndũrũme agakĩanjia gũkĩcemerera mũtumia ũyũ woka na mathĩna. Ona macio twanaigua. Namba 2 makanitha-inĩ ma nĩ gũkorwo na couple arĩa wonaga nĩ andũ ekindĩru nĩ andũ aniaru nĩ mena kĩhiko hiki kĩroneka gĩkĩega nĩ ũrĩa tuonaga na ũrĩa kũrĩ nĩ maũndũ merĩ. Rĩu rĩ na mena ciana makĩrerete wega nĩguo acio rĩu no thi kũrĩa ũkamera ithe wang'ania na nyina wang'ania nĩ ingĩenda ũteithio. Gũtiagaga ũguo kũngĩkinya andũ mwagĩthiĩ gwa civil rĩ civil ona ndakamũcirithie civil nĩ gũkorwo na elders atirĩri gĩcagi kana kijiji no mwĩkere thĩ na athuri erĩ a kijiji na atumia erĩ mamũthikĩrĩrie mote gũtuithania cira mũkahonia mĩciĩ yanyu mwathiĩ icagi-inĩ andũ makona mwĩkĩ mũrĩ andũ ahonu. Koguo andũ intervention nĩ aingĩ na andũ intervention matingĩaga. Nĩguo tũkĩhengaheha tũtangĩtinge ũguo ritho tuge tũtikwaria ũhoro wayo tondũ maũndũ maya no marakĩhanĩka. Ũhoro wĩgiĩ infidelity kana kwaga kwĩhokana
to utugira urathiĩ rũcinĩ agoka rĩ he kũrĩa aragithia Akondo athiaga. no ona atumia thaa ici rĩ he mũndũ athondekete ona atumia thaa ici rĩu rĩ maraiga what a man can do makadu better mathĩtie ũguo magakĩrie nginya njano na maundu mothe mekagirwo for one reason or another mundu waku ni ekumenya kana ni muthuri kana ni mutumia Ngai ni muigana ni amaihuthaga ni amuburaga ugekora ni umenyire mwina ciana hihi nduri na uhoti wa kimbeca kana maundu mothe ndungihota kuma muci ucio riu uikaraga hau uthinekanio wirwa ngata riu hakinya ni ngahiha teyo ri it's over what tondu riu ri ndungira gutwitua mundu guikara ni riake kana guthie ni riake ngahiha teyo na riu idiragwo nacio atia Nome undu mutuga atiriri ici okorwo ni kuma nja wa kihiko ri ucio ni undu ukoragwo ucio ni foundation ire ni ya kihiko tondu number 1 ni wathondeka covenant ingi na mundu winja na Ngai akaheana very clear yakaiga atiriri undu uyu ri niguo ungihota kunina kihiko peke yake na juga atiriri wa decide ni guikara thiini wa kihiko kiu ri yes then riri itagwitikira ni tugete for example itakuga atiriri ni wetikira guikara Somalia kwi haro no weri ni uri ndurano wetagirire bomu ni wetagirire bomu tondu he andu maiga ukora atiriri mundu ni aregiria gucenjia koguo ri either wetere ukiuga atiriri ni ndirikomaga he uria ndirikomaga na thini wa mucii wakwa ndimenyereire tondu aikoni wika thini wa mucii ucio ri na ni wamenya muthuri ukara mutumia ni araima njari then no mwaka ukinya handu kamenya atiriri I will protect myself kana ikinya handu mukiuga atiriri ni undu wa ciana ri nitugikara hamwe no he maundu tegwika thini wa mucii ucio ni uthiaga uguo he andu maigaga uguo ukaigua mundu mutumia na muthuri akaiga ati kwa athuri akaiga ati ni ndienda kugerithia ciana ici handu haritu okay na ni ndikwanjiria gucaria mutumia ungi kuhikania no riu ri nituikare uguo turere ciana makinya miaka fulani ri kila mtu atafute njia zake undu wake tuga atiriri counselor nona undu gwitwo counselor ungiona kwanjiria muthuri ka mutumia njia kumaja wa kihiko ucio ni murimu na hindi ria wagia murimu wa tugeta riu ungigia murimu wa cancer ri ndungithondekera mucii ndungianjia kuga ati riu ni ndethondekera ucaria ndagitari na hu ni utuga atiriri muthuri aiko maundu makinyite hau mutumia aiko maundu makinyite hau igathoni thi na mucarie mundu ungihota kwaria na murieri tondu ni andu ni mokite counseling ukaigwa muthuri ni imirenja mutumia ni imirenja no tondu mena determination ya wakiko kiao ri magacaria counselors no kona andu acio magaikara thi magateithika na kiko kiao gatuika stronger ndio hau ni solution ya andu acio gikwo repair undu wa gatatu ri ni ripikaga muno ni ripikaga na ikagirira na igatuika testimony pio Kwa kihujio igatuika testimony ukaiga atiriri ithue kihiko gitu kiageria guthira niguo tondu mutumia wakwa ni imite nja kana muthuri ni imite no Ngai akihena ma kumuohera nake agicenjia ni kuri hiko nyingi muno muthi ni uria matangianirira mageire through counseling na makahona na ni kio ndirenda kumega atiri kwina Ngai aciothe ni kuri mwihoko mundu ndagakue mwihoko ndukae kuoha mirigo na muthuri ndukae kuma nja kihiko giaku no gicoke iroto ciaku no ciakike ringi your dreams are valid kihiko kiria wenda mutumia uria wendaga no atuike mutumia ucio o ringi andu ni mageragira gacira ukona guo rwaku rwatuikire riu ta testimony yaku ukaiga mutumia ari wa thina no muthi itho nyina wangania no ungenagia muno kana itho wangania hete guo muno no kuma hindi ya twakinyana tukiureke twethe uteithio na gitikira tondu gwetha uteithio na gwitikira maundu meri na gitikira guteithika kihiko gitu ni kiarugamire so maundu macio ni mega mundu ndakae ku give up ni hari na mwihoko mundu othe uragere angihoyo yothe ni amenya ni hari mwihoko tondu na mundu ya muciaranirwo nake ti ndi ciothe muiguanaga ni muremanagwo ona maito anyu kana ona baba wanyu twanaigua andu maigua na mamire nie ni ahiteirie no no ndego tiga utuika mamu wanyu koguo njuga atiri utanaiga ni ndarikania na kihiko giki ri undu ya bogerie maundu mothe hindi atwathoma cukuru twago ithabu riri rya kurema ri aborie murutwo ria mugi na mathabu
Mũrutwo ũrĩa mũgĩ na mũthabu arema-rĩ, ũrĩa prefect okorwo nĩ mũgĩ. Aremwo-rĩ, ũgathiĩ ũkoria ũ class teacher. Kugeranio na miena yothe. Geria na miena yothe. Na nĩ tũgũka hau tondũ nĩ njũĩ thikũ ici resilience tutirenda gũthumbuka mũno. Tutirenda kũgiginyana mũno gũtinda tũgĩthumbũrwo. Tũgũthiĩ na mbere na ndereti mũthenya wa ũmũthĩ. Tũraria ũhoro wa ngahĩha thĩinĩ wa kĩhiko. No toguo Dr. Jane atwĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Gũtiramakania nĩ ngahĩha ũrĩkũ. No hena wĩra, no nginya ũrutwo. Na ririkana tũgĩthiaga na mbere na ũkorwo ũkĩhotana ciringi 300 570 account nĩ kwandĩka kiugo jaza na gwĩkĩra ciringi ciaku 99 kukunengeria 300,000 Kenyan shillings. 570 account nĩ mwekĩra kiugo jaza na wĩkĩra ciringi ciaku 99 nĩ ũrongerera mĩeke yaku ya gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra ciringi 300 kaunti o yothe ĩrĩa ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, na ririkana no ũkorwo mũhotani witũ wa kana na wĩige thimũ yaku hakuhĩ nawe nĩgetha rĩrĩa ndakĩnyita message ndero nĩwe kwĩhotanĩra, ririkana ũkorwo wĩ hakuhĩ na thimũ yaku wamũkĩre cekeri ciaku. Very easy, no ũkorwo ũgĩkĩhotanĩra. Na nĩ tuoka handũ hega haha kũgeria na mĩena yothe. Na nĩ mũkugĩte environment kana ũrĩa tũrona maũndũ marĩa tũrona nĩ macangagĩra mũno view itũ ũrĩa kĩhiko kĩhana. Na gũtiramakinya thaa ici kana wĩ Nairobi na icigĩrĩra ciakuo kana wĩ kũ mashinani, thikũ ici ndĩragwĩnjira ĩkoni watachana tu. Kĩhiko ti kĩega. I mean, kuna ndo makiuga marriage once, but na banene na hiyo na maũndũ maya tũronania nginya thĩinĩ wa mitandao itũ nĩ ndigano, nĩ andũ maratunya na indo ũyũ ũngĩ nĩ maratiganire aretia ciake cia child upkeep, you know. Hihi nĩ tũthiretwo nĩ hinya ũcio wa kwenda kũnyitĩrĩra resilience itũ ya gũikara kĩhiko-inĩ nĩ thiĩte ĩgĩthiraga ti ta ũrĩa aciari aitũ makoragwo mahana. Kĩrĩa gwekire rĩ, he kĩndũ gĩtagwo gĩconoko. Gĩconoko kĩrĩa kĩarĩ ho ũhoro wa kĩhiko atĩ andũ nĩ matigana rĩ, ũkona gĩtagĩathirire. Nĩ tondũ nĩ tũronio he andũ maroka makonania atĩrĩrĩ, gũkorwo na ndikuga gũkorwo single nĩ ũru, no akorwo atĩrĩrĩ, ũkona atĩrĩrĩ mũndũ nĩ aronania atĩrĩrĩ gũtigana na gũikara single life, na no ĩkorwo ĩ njega na gũkorwo wĩna relationship nyingĩ na kũu. Rĩu rĩ, andũ arĩa mararia ndeto ĩyo rĩ, ũgakora aingĩ mũno nĩ marona nyamũ ta icio. No ngaiga atĩrĩrĩ, ta rĩu he kũndũ ndararĩ na maũndũ ma relationship cia airĩtu na airĩtu na anake na anake ciko nyingĩ mũno. No wathiĩ bũrũri ũcio ũgakora atĩrĩrĩ, hena andũ marũgamĩte, hena andũ mena ihiko njega iraruta wĩra. Andũ acio rĩ mena ihiko njega nĩ ũndũ wake nĩ macagũrire kĩrĩa megũthikĩrĩria. Nĩ macagũrire nĩ amegũikara nao. Koguo rĩ, we wĩta mwana kana ta mũirĩtu rĩ, niwe ũgũtua cira kana kĩhiko gĩaku nĩ gĩkũruta wĩra na nĩa ũgũikara nao. Tondũ waikara na andũ marakwĩra kĩhiko ti kĩega, kĩengwĩra automatically ona Ngai nĩ etĩkĩtie akaiga atĩrĩrĩ, bad company corrupts good morals. Koguo waikara na kambuni njũru ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, athuri nĩ ngite, atumia nĩ kĩna, watũra ũiguaga ũguo rĩ, kengwĩre ona hangĩkorwo hena ihiko ĩraruta wĩra rĩ, ndũkũrora icio yaku no gĩkagwa thĩ. Ta rĩu nĩ twĩna andũ tuge andũ a Kenya nĩ andũ a bata mũno, na andũ a Kenya nĩ makona na kĩndũ kĩu rĩta resilience, kũmĩrĩria. No he andũ he kamwaka kangĩ twakinyĩte ũkaigua atĩrĩrĩ, navumilia kuwa Mkenya. Navumilia kuwa hĩndĩ ĩyo ndiĩ kwari. No kora atĩrĩrĩ, na ici tu andũ nĩ makuĩte ngoro mũno. Kameme yane kumia. Hĩndĩ ĩyo kwari hĩndĩ twavumilia. Na ici tũkuga atĩa? Rĩu rĩ ndinata tũkuga no tũgagĩthiĩ na mbere na kũhera bũrũri ũyũ. Na no kona atĩrĩrĩ, no kona ko Kenya no twĩkĩre, ndona ũguo twĩyũmagĩrĩria ta Kenya. Ũkona mandũ nĩ maritũ. No mamu Kenya no wona no okirite ukora mundu aigite nyanya 5 na tene araigaga nyanya 500 ukora no orokira kaiga twindu twake ko no twitikire thiini wa ngoro citu ri ihiko tucirutire wira oguo ri ati ona wona giki gitie na hope ukaiga muthenya no gukira muthenya oguo Pastor Jane there is hope ugokira ukaiga no gweria ringi koguo my biggest advice withirukirie na
ona indo irio ga watch niki uratinda watinda ukionera TV irakuonia ndigano ni njega wathoma magazines ndigano ni njega wathikiria andu makiaria ndigano ni njega eventually ukurikiria hau na njugi atiriri rimwe ni tuonaga atiri tariu ni ukuona ungitemwo kaga tariu ndire muteme kaga gaka ana ungireciria ndu wa kaga kamwe hakuhi kagwe nĩũraigua nĩũrĩa ndĩrakĩagio goko na gũkabacĩrĩra karaikaraga ũũ ĩni ndĩre mũteme na nĩguo gũthiaga kĩndũ kĩrĩa kĩtarathi wega kĩanagĩrĩra ona no wĩcirie no kĩutu mũndũ arĩa maratigana angĩkorwo nĩ atano nĩ ũkũigua rĩ very loud ona no wĩcirie Kenya yothe ihiko nĩ ciathira no arĩa stable nĩ waingĩ nona nĩ gaka ndĩgatemetwo ici cirakirĩte ki ici ngĩinya itiraria ici cirakirĩte ki itakĩna thĩna no gĩkĩtwo nĩkĩo kĩna thĩna rĩ ona ngĩthi gũthambia indo ndĩrathambagio ngĩriga no ĩkagaka gakwa na ũguo nĩguo gũthia especially in social media spaces kwanagĩrwo nĩ kĩaga kĩmwe na nĩ ingĩenda kwa mũthikĩrĩria inya cikoragwo cikirĩte tondũ nĩ stable mũndũ ũtaragirĩte kĩna thĩna no news is good news mũndũ akonĩ ndige na uge nĩ kuge sawa usiwe sawa ingĩenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ harĩa ũraikara thaburi Psalms chapter 1 yugaga atĩ harĩa ũraikara andũ ũgatwarana nao na andũ arĩa ũrathikĩrĩria aragĩorwo andũ atatũ ĩkaiga ũngĩthuga andũ ega gũthikĩrĩria agũikara nao na kũhe ikĩrĩra ega ũrĩhana mũtĩ mũhande rũĩ-inĩ na ona kĩhiko gĩaku no kĩhane mũtĩ mũhande rũĩ-inĩ gĩtakoma mahuti kũringana na andũ aya atatũ ũikaraga nao ũthomaga na ũthikagĩrĩria kĩ we kana no tũrendaga tondũ tuothe tũrĩa tũruga bwandĩra nguvu ciothe tĩ nĩ mũronire kũgathire kaĩ tũtangĩetha example cia andũ aya ana makirĩte aya me stable matarahuahuĩka tondũ mekuo haya twĩho rĩ ngahĩha rĩ nĩ ha ikinyagwo kĩiga rĩu I'm done nĩgeretie hurutĩrĩte makara maya matirakana matiragwatia marĩa mangĩ ũyũ mwaki nĩ ũhorire na nĩ wageria na mana nĩ wetha njĩra ici ciothe mũthuri nĩ wageria mũikara thĩ gũtirĩ kũndũ mũtathiĩte mũtumia nĩ wageria but now ndũngĩhota nĩguo especially he mathĩna marĩa haha mũndũ ũkona andũ maingĩrie depression na kwa andũ aingĩ mahikire me sawa no kona nĩngĩrie mental health issues kana mũndũ ũyũ mũtumia ũyũ ndanyuaga na rĩu nĩngĩire wa kũnyua kana mũthuri akeiria kũrĩra mathĩna marĩa mekuo ũngĩgakinya handũ wone rĩu nĩanjia kũrehera issue kinya cia kĩmwĩrĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩ ũmũgirĩtie kuma nja for example na maũndũ marĩa magũkinya nĩ makinyire mũico ndaiga rĩu nĩ maũndũ serious ta kuma nja kana nĩaigire mũhiki ũngĩ nĩũgerie kũmwarĩria nĩarĩrio nĩ ayothe ona nĩ mweta athuri a kanitha nĩ mweta kinya counselor nĩ mweta kĩ aiga gũthoma na gĩake nĩ gũtũrĩka rwĩ hau gatagatĩ-inĩ ka mũndũ nĩ akũhũrire biũ nawe nĩ ũtigire kwaria ũru no ũkira ngũthie mĩena yerĩ kũhũrwo you should never be beaten no na ithuĩ atumia tũgatiga gwetha kĩ mbara atumia nĩ gwetha mbara na kanua ngũtha no ũyũ okorwo mũndũrũme we tiga mĩario ũcio nĩ mũndũrũme nĩ ũramũtinga tiga gũtinda ũgĩikia ciĩga mwaki-inĩ nĩ ũkũhĩa ngakiuga atĩrĩrĩ mũtumia ũkebanga nake mũthuri akebanga tondũ mũthuri ndarĩ na right ya gũkũhutia ona atumia mahũra athuri ona matirĩ na right ya kũhũra athuri ao violence ĩngĩtuĩka ndĩrathira nĩ mwarĩtie na mbara ndĩrathira gwaku mũciĩ no ũrahũrwo number 2 mũtumia kana mũthuri no araima nja nĩ mwarĩtie nĩ aregete gũtiga kuma nja nĩ agaũpromise no acoka igue na afya ĩngĩ na nĩ kũiga ironda cia ngoro tuga about the separation wambe wĩyeheranie hau amba wĩyeherie we wambe ũhone wĩmenye warĩ ũ tondũ process ĩyo mũndũ nĩ ariganagĩrwo ndarĩ ũ twachuga atĩrĩrĩ he andũ ũngĩrora ciana cianjĩrĩria ũkaigua ciana nginya nĩ rakũria uko sawa mami ũgũikara yani ũkona atĩrĩrĩ ciana nĩ ciarongirio nĩ ithe wao nĩ ũrĩekaga kana ũkaigua ciana nĩ iroria ithe ũtũraga na mũtumia atĩa rĩu ũngĩkinya ũimagine he andũ ciana ikarora akora atĩrĩ ona mũciari ũyũ tũtiramwenda gũikara nake rĩ something must be very wrong na ke ngwĩre gũikara thĩinĩ wa kĩũndũ ta kĩu rĩ ciana icio rĩ
urarera tu mundu ta mundu ucio tu mundu damaged very tariu ni wahota kuigua mundu andu aingi ni mekaga tariu ungithie njera ici citu ri urie andu amwe maneka maundu moru muno ri uthikiririe wega umerete makwita tuhite foundation ya family cianyu o mangianjiria ungigua tiriri foundation nyingi andu manoragana andu maneka ngero kuri andu angi most likely thini wa mĩciĩ yao kwana kindu gitagwo violence the root problem thina haria tondu mundu ucio atuire na marakara ni arona nyina akihurwo koguo akaigua ati no nyende kurwira mami no nyende kuhura muthuri uyu no tondu ndakahota ari mbara yo thini wake hindi ria agatuika triggered na gukunja akura ni muiretu ukaigua ni agera ngero itakoneka mwacoka mukablamaga kengwire thini wa njera citu kuihuire tuhi tunini matari makura kahi gatura karakarire kanini uguo gatuire gaikarite mwana ni githuri kina materu githuri kina hinya muno kina moko maritu giekire mauru no thini ni kahi karakaire kaigaga ati kono ndwirire mami kwina atumia ingi muno menjera tuire tutunini uguo tuikarite twekire maundu gekire muthuri wake maundu moru muno na tiwega gwika uguo no thini ni kaire tukaigaga atiriri ndora ngona o hindi kana ni baba kana ni mami ureka kiuru ngaigua no njike kiundu yuko koguo gaiga atiriri ni wega muno mutumia kana muthuri ona kaba kuya separation na ti ndutiga kuhika haria ugaga atiriri ni ndamba gwita keherie ciana ciakwa ihone nie hone niguo tugicokanwo ri na njuga ati mungikinya ni mwatuka separated ri uria wigua andu metana ukaiga ati ni tucokanwo kau ni gukahinda the best ga guthondeka kĩhiko kĩu tondu muthuri uyu hindi araiga atiriri ni tucokanwo ri eri ndigwika anything hau ni muga ati ni tuthie counseling na ndangirega ni mwaberu mwa separate we wamba wahona nake ona mahitia make tondu ndige gukerugire ri na tutiri guguo kwagirire no ruo ni gwakinya riri muico handu ha mugitigana na separation ni tithio kahike kana kahikani riu nike ati niko kanya riu ga gucoka thoko ati ruo tukona gwate riu no ocio woga na kuruti soko ati ruo no ocio gahuga cunga kurio tuko no ni uthio hone uthi wiyurie ni ndacungiririe ki nda contribute ki kĩhiko-inĩ kĩgakinya haha ugathi ukeyuria ciurio gicokagiria no gathi counseling hindi ya gwakinya handu ati riu ni mugacokanwo ringi ri hindi andu eri makoma makinyite handu ati riu ni mehariirie to muthuri athia kwa chat ici ni ahura ria mbere riake kamenya gatumia kakari na value na uri athie ri tuhiki tuothe ni tumutigaga tutirao ngenda gukua stress mutumia ni tuikitika hai muthuri gutire mundu enda gukua stress mendaga mundu muthambie mundu muhaririirie mukumuthe gathi kuria gwake we no kuruga rueri kirio kana kio mugakaranga kanyama ni gwake ndeguthi na kindu mugakaranga kanyama no ru hindi ria kaiga ndana karanga kanyama twarige ciana kana oka gukurira maithori ma mutumia wake akamura ndigukua ma mutumia waku aya agatigwo njuga atiriri by all means mundu mwatigana ndugathi gwethe mundu ungi etha kuhonia aba wite mucemanio eta mucemanio mwethe kuhonia kĩhiko kĩu niguo na nene turiha ni tori andu aingi cingo he mararigwo eke ihiko cikara o kweri kana ni kundu kungi mundu ecingo na no ende gukorwo akihariria na maundu maya ona atanjitie ku date ri angihariria atia njuge atiri number 1 thiku ici kwina information nyingi muno kwina YouTube kwina tuge ni Google kwina mabuku nduka-ini kwina program cia tariu ni turathondeka program ya young people aria me between the ages of 20 to miaka 30 onoko ndakahikania magatekro through the process ya riri how to prepare for a relationship no ria mabate uko thini agika thini wa kiko handu agwetera moka ati mari eriri ati hindi ria magoka maige ni turenda wika primary tugeka a primary course mundu ihari otoria mundu no akwa tari na ngari no uthome a mechanical course iyo ni program turenda kwanjiria na ni tuka announce niguo oiko we youth all the way between 20 and 30 ni tukamwiraga hindi twina program ici mugoka ukehariria ukamenya ati hindi ngenda kuhikari these are the things I'll be looking for kogo mafuku ni kindu kia bata muno
ona Daniel igaga tiriri nie Daniel I understood by books he maundu mamwe mekurehe understanding thini mwa mabuku. Number 2 jugaga he kindu gitagwo kiuria. Nona kiuria kiuria ni kiega muno tariu program ino yothe ri ni ciuria nonsense no araturia kiuria na kiuria kiu gikarehe anja nyingi ni turute ciana citu kuragia ciuria relevant. Okay. Na turagaga ciana citu kuria ciuria hindi akuria tiriri mwana wa miaka meri ukaigwa mami ni nini kamera weka chapo chini tia kujuria ciuria na kwenda kumenya ino niki ni ngirathi kana niki koguo ni tuthomithie ciana citu cirio nini kuragia ciuria na mundu ni ana kiko kiega ri guti kindu kiega ta kuria mundu ungiona andu meri mekete muikaraga uguo wega niki. Aha. Andu ingi they are very much willing to tell their stories. Na nimekukwira taru he handu twathire tugithie handu tukiria tiriri inyu ni muri mwangi ni munena nia tondu twamwona TV ni muko muri akenu hindi cio tukia ati ni tukona conflict no kindu ni twerutire guzi solve na mundu ucio akaruta kaugi kauthini witu tondu ni understand ati conflict ciukaga no ni twathoma how to solve them. So my advice thoma thikiriria uria ciuria njega niguo na Dr. Gentle ni juni tuga maundu maingi muno na muno makiria tutingihota gusolve maundu mothe megie conflicts na ndagika ithaa rimwe na ndagika 45 ndio ni kuhutiriria iguru no hi kaundu kari kugabata muno ungienda andu manyite hagia ni ngucanio thiini wa micii ingira mundu amba uthure ngucanio ciaku wega pick your battles wisely tondu he maundu mamwe andu maruaga matari necessary ukauthira energy yaku na tondu tunini mathaini ro ni okire ndanaririo ciakwa oko ni okire na inuka gwake ri forget it ruge ketige utura ngucanio akinya Jesu agacoka. Pick your battles wisely. He ona menyaga we Ngai araruta thiini waku maundu maria maritu na maria mabata ukamahe energy yaku na hindi ciothe wako we positive. Aha. Ati undu uyu no wagire attitude positive niguo possibility attitude ati no kwagirire ati ni undu turathondekana ni ukwagirira tiga kuona undu ni uguthondekana ni ngukombora nyumba already ni uretha kwa rent ni bia cigana kwa ni ugakombore niguo tukigura ku ithe twikuria Shujaa Mall haria thutha Mama Lucy Hospital kanitha itu iku basement office first floor na tukoragwo twi Dr. Julius and Dr. Jane Kimani Facebook page. Karibuni sana Shelter of Love niyo kanitha itu na counseling tukagira ku Dr. Julius na jone kwina men's breakfast. Yes. Mweri wa mugwanja July 8. Tuli haraihu by the way utigetie thiko nini mothe yake twakirikio twina men's breakfast tati agoro ti ni agoro to no moe namba yakwa fellowship yo igakorwo kuma thaa 1:30 nginya kinju thaa 4 na my number area no andike SMS to makohure just as right men's breakfast ni ukuhe details 0723 273 204 0723 273 204 Adhuri we need to talk niguo ti kwaririo mwaraniria niguo haya thank you muno makiria tugakena muno ugi ucio mugayanaga na ithueri tutio atari njira ya itheru Rucio mutikire FM. Rucio Kameme FM. Ore awoko. Rocine. Haya. Thank you muno. Ucio ni Dr. Julius na Dr. Jane. Twakiriria maundu maingi muno. Ririkana tugo ndauga. Tuti exhaust maundu mothe thiini wa idari riume kana mathama umeri. No henda kaundu ungioya na thabari twithomithagia o muthenya. Na ririkana urathikiriria uraigua mentality yaku ya kihiko ihana atia ni wega muno makiria. Na ririkana kihiko giki mundu twega wi kundu kuga it's very nice tuko tugiciara isinya itaranegena stable loved properly anyway properly slowly negerie muhotani witu wa kana shekeri ciake ciringi 300 harĩ thĩinĩ wa M-Pesa 570-3131 account ni mkigo ni jaza ciringi ni 99 Emma Wangari niwe muhotani witu wakana tugitiri hata farira itu ya muthenya wa umuthe Emma Wangari niwe muhotani witu wakana na tugagitirihira hau iho tugikinya gaturumo no na tugikinya gaturumo ririkana
mundu ahotana atengera ihenya ahotana kana weka kaundu gothe tumwiraga keep winning tumwiraga ugo tondu it's a fight gutire kindu muturire-ini wothe hatari na bara kana bara ithini waku kana urarwa nao he kaundu uragiginyana nako na ni wega muno kwaga gukua ngoro na gukorwo ukigiginyana no ni wega ukimenya haha naho ni giginyanire muno gatire hera hau jetagwo non-sizi mwani wa ngethe tuthabarira tukunegagiria na mundu gwitwo Maina Kihumo kinya thinacara cia rucini rucio thinacara ginya thenya rucio ni Thursday na oho tukiri na timu tutaithagiriria ni thengio muno Poli thengio muno producer itu Muchai ni thengio ni andu amatubacagirira Kevo thiini wa kamera na andu othe matwikiraga maika Emily asanteni sana ona andu a makeup ni ngatho tukoragwo na andu aingi muno matuteithagiriria na ithu tukihota kumemerekeria na muno nawe ngatho ni kunyitanira na ithui kuma thinacara ginya thaa ici na muthenya mwega urorima gukumia mwathani akumenyerere positive mentality tona ni muthenya wa rucio.